Muthuri Kamithanywa. Wanyua. Ngatho kuri Ngai nyene ni gutugomithania ringi. Na ni ndumirwo congratulations nyingi muno ni andu aitu Muthuri Kamitha. Magigucokeria ngatho ni undu wa revive kana gukiria kirira gitu giakomete miaka mingi. Amwe makauga tiga niwe ona matingiona monete igongona ria inya. Mahinda maria mothe mangiatura muhuro uyu wa riua. No ni ngatho kuri nyene ni undu ni akuhuthirite gucokia magongona macio. Na andu makametigira makona ni mari hinya na ni mari riri. Oho hagacoka gaga problem. Ka andu kwigerekania kana kurigwo kurita. Andu makanjia kuhana ta meremekia kirira gitu. Na no Agikuyu. Ukona kuri amwe mebanga kuraga inya, kuri angi meita mugwa kibiru. Kuri mekunura. Hihi ni ukwenda umataririe tondu mundu akiuraga ni kwaga umenyo. Niguo Ngai augire andu ake moraga ni kwaga umenyo. Na turi o hau ri. Ni wira uyu ni wenda support muno. Ni ngwenda uririkanie andu aitu aria mendaga gucangira. Umaririkanie namba iria matumaga. We na njira nguhi namba ino nituikarite nayo. Na namba ino yageire hau ni undu wa athuri aria makoragwo magitungata kigongona gia kirima. Na athuri acio nio matwiraga uria kurathie. Na nio mahoyagira bururi uyu. Na riria twari kurura tukiona ti andu mendaga maundu manene. Na mitingitiganirio. Na tumenye athuri a thiini wa Bibilia aya nio maheo gicunji gia 10. Aria metagwo Alawii. Na Alawii. Na athuri aya nio mokire magituika ni Wanjiru. Na Wanjiru no maikaragie ithanduku na maundu maria manene muno marikiru ma Gikuyu. Riu oikarirwo thi gwituika no muhaka magietagirwo musaada na ngirona takanyamu gaka ni gaikaikaru. Ka-M-Pesa gaka ni gaikaikaru. Na nikarutite wira munene muno miaka iyo. No mundu hatire kireragwo aikie ni uhoti kuringana na uhoti wake tondu niko gatumaga gaikaraga riria mari kuu ngimonaga na makanyuga cukari na makaruta wira wa ruriri. Na andu aingi ni maikagia kanyamu ho gacoka kuikinya kuri athuri acio. Kejuga hari kindu keguririkania namba ka ndimiuge niguo andu mone authoritatively na bill ni ndimiuge tondu ndiramigweta ni 0714342047 0714342047. Kira namba ino gicokaga nie mwene jokaga gutwara na kuria musaada uteithio ucio ubati gukorwo ri. Na rero thitwane kugu ni turutite wira muingi na ngakena muno tondu uhoro uyu noguo wari mahoya-ini ma Kirinyaga, warehire mahoya ma Kirinyaga uria matwira tugeka tugacokaniria ruriri. Hari undu wa gweta hau ati ni ngeretie muno gucokaniria ugi uria worire wa Mugikuyu. Hau hatire nganja. Ni ngenaga muno ni Ngai uria atumire 1990 niambiririe gwika research ya maundu ma Ugikuyu tondu ni morite. Ngikana njira thini muno na uhoro ucio kiambiriria kwirehe. Gicoka gisupport ni andu ake a bata muno nogi muno. Umwe ari Professor Kihumbu Thairu. Ni uraririkana ria twaturaga nake coro-ini. Mena Professor Wanja. Tugitiki andu acio hari Gikuyu tukinyitana Professor Kihumbu Thairu. Tukiambiriria kwenjera kirira na njira thini. Riu tikiria gia kwirwo na kuigua ni kiria gia ku research
na niki gigutuma hati uguo na tuikara kahinda thiini wa redio ya Coro. Ona profesa ni atuteithirie muno ati aumire kirathi-ini ringi aumire kuona arwaru na akamikichua saa 3:30 turi KBC. Hau ni hatuteithirie muno uguo uria worite tukiambiriria kuucokia na ndiriganagirwo nwe no ndwari tiritana riari ritu ni Ngai kana ngomi citu cia Gikuyu ngoma cia Mugikuyu igitwira teithiai haha cokiai uguo kuri andu aitu niguo tuhote guthii na mbere kuma hau. Ndiĩ hĩndĩ ndingiuga wĩra ũrĩa ndutĩte wa gwetha gũcokia Ũgĩkũyũ ndiganĩrwo nĩ Profesa Kĩhumbu Thairũ. Ũcio nĩ mũndũ ũtakĩonekire tondũ arĩ kĩrĩa arĩ head wa Human Physiology University of Nairobi, na nĩ arona thaa cia gũka Gacoro-inĩ na tukaria na Gĩkũyũ. Na haria tutigeire Ũgĩkũyũ rĩu tũtigĩte level ĩrĩ igũrũ mũno ati turoka gũcererwo nĩ ageni andũ kuma mabũrũri ma nja gũka kũndũra tũngĩmera tondũ ndĩtũire tũkoragwo nacio icio maticiũĩ ciao methaga thĩinĩ wa research centers na research gũtirĩ ndeto ng'eni ikoragwo thĩinĩ wa research. Ndeto ciumaga kũrĩ athuri marĩ icagi-inĩ, gĩthaka-inĩ na irĩma-inĩ. Ũguo rĩrĩa tũkwaria haha rĩ ngoragwo ngĩra andũ aitũ kũrĩa twarĩ na thĩna matiũĩ tondũ ithuĩ tũrakinya gũkinya hau nĩ ũndũ wa research ĩrĩa twĩkĩte kana research ĩrĩa njĩkĩte. Ũndũ ũrĩa mũnene ũngenagia nĩ atĩ thutha wa kwambĩrĩria research 1990 ĩyo nĩ yatũmire nginya menye kũrĩ athuri matũũraga Kĩrĩnyaga kana mathiaga Kĩrĩnyaga na nĩo custodian ya heavy wisdom ya Mũgĩkũyũ. Ngĩka research nĩ ndacokire kuona gũtirĩ rũrĩrĩ rũtarĩ athuri ao arĩa maigaga ũgĩ wao. In Africa Africa community ĩrĩ ũgĩ ĩtakiaga na community ĩrĩa ĩngĩ. Ũgĩ ũcio ndathi kũingĩra na thĩinĩ niho ndacokire kuona ũyũ ti ũgĩ ũrĩa wĩragwo ũgĩ ta wa kũrĩithia mbũri kana ũgĩ wa kũrĩma, nĩ ũgĩ ũnyitanĩte na maithe maitũ arĩa makuire. Nĩkuo ũigĩtwo ũrĩa mũingĩ na nĩkuo umaga ũgĩcoka gũtũkinyĩra. Arĩa mekaga gũkaga makinyagĩra ũgĩ ũyũ na arĩa marĩ naguo nĩ athuri arĩa 12. Nĩ arĩa mekaga nĩguo ndundu ciao kana rĩrĩa magwĩciria ũhoro ũcio kana marĩ ndereti-inĩ icio magaikũrũka ũkiri-inĩ makaũtahia kũrĩ maithe mao magacoka makaũcokia. Hau ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ wa Gĩkũyũ ti wa gũthakwo naguo. Ũguo andũ marathaka na Bibilia kana na kĩrĩra gĩa Kĩristiano, mũndũ akaigua nĩ akũhenia andũ akahingũra kanitha yake agatonga akagũra manyũmba akagũra ngari, no tondũ nĩ ũhoro wa Ngai rĩ, na ũhoro wa Ngai ndũgĩaga na hinya hatarĩ maithe maitũ rĩ, nĩkĩo mũrona thikũ ici mũndũ wa kanitha nĩ arathiĩ akeka maũndũ manene magacoka makaharagana. Andũ onete ũguo Kamau? Nĩ nyonete. Nĩ ũrona andũ nĩ maragũra mĩciĩ mĩnene ũgacoka ũkaigua mũciĩ nĩ atunywo. Tondũ nake atunyire acirika mũciĩ na rĩtwa rĩa Ngai. Ngomi nacio ikarakara ikamakora. Irĩhĩria rĩa Ngai rĩtiumaga kũrĩ Ngai ndarĩhanagĩria. Irĩhĩria rĩa Ngai riumaga kũrĩ andũ arĩa marĩ ũkiri-inĩ. Nĩo marĩhagĩria Ngai. Maroho ma andũ arĩa marĩ ũkiri-inĩ nĩmo marĩhagĩria Ngai. Na nĩkĩo mũrona ahunjia aingĩ rĩu marĩ na thĩna thĩ yothe nĩkĩo ũndũ gĩũkĩte. Tondũ rĩrĩa Ngai augĩte atĩ Ngai nĩ ũmwe, na nĩ Ngai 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 ũmwe
Ukona muhujia ndari na hadafu niakuhenania una kauga ni Ngai wa mutuma na ngamari na Ngai akiubathi ukona na ciugomire ti Ngai yukaga ni ngomi ciukaga ikaharagania mundu na haha niho ngwenda andu aitu maigue Ngai uragirio ni ngomi aria no mari thi no moragirio ni ngomi ngomi nicio ikoragwo inspectors cia muturire witu turi thi ino nikio Kristo augire atiriri uria gwikagwo kuu iguru niguo wekagwo kuu guku thi no horo toni hindi turi naguo na turautana weka mauni ukona tukoretwo ni athungu mathikiririe magitikaga nuti tori mu marambiriria kumenya anything mechanical ichargeable ni spirit na jeteria nene muno ethiaga laitia zi nyingi muno neri kunene muno dili hinya at all ichargeable ni spirit ya mundu wari thino agikua kana Ngai we mwene urori moyo kana muraika mureri kana araikara mobiro ni mwaki acio nio magonagia thi na nikio githomo kia astrology ni kiribata muno na science riu niretikia astrology rimenyekaga uria irutaga wira no ni werutaga no astronomy ni kumenya njata hariri energy remetaga speed rirathi nayo na creation of a new star na jeteria ngururire yegutulika na impact ya muturiko iyo ni astronomy nuni hari genige beyond that astrology ati astrology ni uthoma ukamenya kana rire gagachiaro na rire kana gakatia gakua ucio niguo ugi uri ukoragwo na mugikuyu ni gukena muno ni Ngai gutuma kunyigiria thiini wa gitwe kia ugi ucio na kuma miaka iyo magiria ma 30 ni hotete kuingira na thiini muno we nuonaga coba nukaga gwaka kama na mukaya hana hojeno ni ndire tho ngari thondekaga ati moka kugura mituka made in Kenya one ndire kindu thondekaga no kiria mokaga ni kuikua mundu ucio ikamitha twira atia ikamitha ugatia undu tutari tweciria riu reko hana uguo ri ndui no kiuria gia kundiracokia riu reko hana uguo Kamau ri ukona andu ni mona uria kamitha areka kamitha ni arugamirira andu ni moraga inya ni atwara andu kirima-ini ni uguo kuri athuri 12 andu nao maguruka kuguruka ni uhoro utari factual uhana ta mundu muriu uriu wokoroku ukaigua pastor nitua mugo wa Kithiru ukaigua mugo wa Kithiru ni akunurwo ni muthuri uke uria nake niwe mukunurani uria munene muno ni akunura mugo wa Kithiru maitu maria mari mbirira ni marona tondu andu matikuaga ni uguo Kamau matikuaga gutiri mundu ukuaga rira twero nitwakua tumaga karumu kamwe tukaingira kara kangi tukambiriria uturo hau rimwe tware maitu maria makuire makarora makona aya ni guthukia kirira kiria tuhete kamitha na kiria kamitha nyitirire ruriri rumenye rugatigwo ruri kitheri riu ni kamitha maraherekia turagirio ni andu aria mari mbirira tugwika atia reke tumaguthe tutigwetikira mathie na mbere guthukia kirira nitumahenerie ukaigua ng'ania nehenerio ukaigua ng'ania nehenerio
nĩ gũkorwo ũingĩrire harĩ kĩrĩra kĩa andũ arĩa marĩ mbĩrĩra na marakara mathiaga magethete andũ. Kamau nĩwonaga ũrĩa mũtumia agethaga mũgũnda mbembe, ambaga agaikia ĩmwe rwara agakunya, agaikia ĩngĩ agakunya, akamenya ndĩrĩ na iria, nĩyũmĩrĩirie. Mũthenya wa kũgetha agoka akagetha cio. Ũguo nĩguo ngomi ciĩkaga. Niĩ nĩngũkena tondũ kĩrĩra kĩrĩa ndĩnakĩo already today nĩkĩ-acceptĩtwo nĩ andũ ogĩ mũno a research centers, atĩ gacĩra gaka nĩko twendaga kũmenya, na gacĩra gaka tũratwarwo nĩ kanitha tũgatwarwo tũkambĩrĩria kuona harĩ kĩũndũ tũrona. Rĩu nao andũ aitũ makona, tondũ andũ aitũ hĩndĩ ciothe nĩ aria kĩarie, na no mũhaka mendaga hĩndĩ ciothe gũthaka na gũthũkia wĩra wa arĩa angĩ. Yakorwo nĩ siasa ũkona nĩ gũthũkania, ta ũrĩa monire Rigathĩ arutwo gĩtĩ-inĩ, ithe ti gũthũkĩria athũkagĩrio. Ithe ndathondekete nginya thirikari magathondeka, no mũthenya ũmwe mũndũ ũmwe akĩona ũyũ nĩ tũgũthũkĩria. Rĩu bũrũri wa Kenya ũrĩ handũ ũtaramenyeka ũikarĩte atĩa, no yarĩ mũthũkanĩrio. Rigathĩ athũkĩrio thirikari ĩrĩa mathondekete na Ruto, na no mũhaka athũkĩrio nginya ũkahakanwo thĩinĩ wa parliament. No ngoma cia Gĩkũyũ-rĩ, cia ũtongoria cia mau-rĩ, iria ciakuire irakarĩte nĩ kũgio nĩ mũthũngũ-rĩ, andũ 34,000-rĩ, mũndũ ũtacokire mũciĩ agathikwo-rĩ, morĩire gĩthaka-inĩ-rĩ, nao energy ĩrĩ thĩinĩ wa ũkiri, nao makaingĩra makanyita Rigathĩ Gachagua. Rĩu kũrĩ na thĩna, gũtirĩ mũndũ ũramenya tomorrow tũgwĩka atĩa. Rĩu nĩ gũthaithwo, niethwo athaithwo ahahorere. No energy ĩno ti ya Rigathĩ, ĩrauma kũrĩ maithe mao marĩa marĩ mbĩrĩra. Ngai ti ũrĩhanagĩria, nĩ ngomi cia maithe maitũ iria irĩ mbĩrĩra. Niĩ nani no hinyĩrĩrĩku ngĩambĩrĩria 1990 research yarĩ nene mũno, ngĩthĩnio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Charles Jojo, nginya ngĩkinya ngĩũria Ngai, gũthiĩ nakũ? Mũndũ ũyũ aumĩte kũndũ kũnene mũno, agaikũrũka nginya agoka gĩcagi, kanyũmba ka ndaka, rĩu agaikia mahiga harĩa ndĩ. No ngomi ngĩnjĩra, wĩra ũcio ndũgatige nĩ ũndũ wa Jojo. Wĩra ũcio ũreka, research icio ũreka, na kũra ũrĩ redio-inĩ ya Coro ũraria ũhoro wa ũndũire wa Mũgĩkũyũ, ndũgatige gwĩka ũguo, Ngai arĩ nawe. Jojo akĩgeria kũharagania gũkĩrema, Ngai akĩrũgama arĩ mbere. Athũngũ marĩ Mũthaiga Country Club makĩruta thĩna ũrĩa warĩ mũnene mũno ndigana na wĩra ũcio, ona magĩkinya handũ makiuga ndĩ wa mũngĩki, no matioĩ hĩndĩ ciothe ũrĩ thĩno, protector waku nĩ ngomi cia maithe maku iria irĩ mbĩrĩra. Njũĩ rĩu wĩra nĩwagĩra, ndaiguire andũ machomoka makĩĩta Mũgo wa Kĩbirũ na deputy anga wa Mũgo wa Kĩbirũ na kĩndũ gĩgwĩtwo mũkui wa mondo. Mũndũ arenda kũnguĩra mondo na ndimũĩ, arenda gũka kũrĩa, arenda kwĩrĩra. Na andũ acio makĩambĩrĩria gũtũgia, ona rĩu no marangĩa. No nĩ njũĩ kĩndũ kĩmwe, hinya ũrĩa ndĩnaguo hetwo nĩ ngomi cia maithe maitũ. No ũndũ ũmwe ũgĩkĩka ũndũ warĩ mũnene mũno Kamau, atĩ ndathire Kĩrĩnyaga rĩrĩa maugire, niĩ ndiũĩ nĩ makũ-accept, tondũ nĩona ndiũĩ kwarĩ andũ ta acio. Manyona mathire makĩ-capture 40 days. Na ndatigĩte ndera andũ akwa nĩngoka rũciũ. Ndadisappear 40 days, ngĩ-capture nĩ athuri 12. Makĩgiria athiĩ, thutha wa thikũ 40 ciathira, makĩnyonia maũndũ mao marĩa matũũraga history-inĩ yao ya Kĩrĩnyaga mĩaka 800.
gicoka gikunuru na mĩtĩ ĩtatũ na ndiramenya nĩ ũndũ ũtũraga mbuku-inĩ ngũrũ mũno cia andũ a Misiri ndakunurwo mũndũ akunũragwo akenda kũmenywo nĩ ũgĩ ũrĩkũ agĩa tondũ nĩ mĩtĩ ĩtatũ ĩtũmagĩrwo ĩkaha recipient wa ũgĩ wa Kĩrĩnyaga akahana nĩ akua ĩkaburuga tombo kĩa raini na programu ngĩrĩ ũkaheo mũtwe wa gatatũ ũkariũka ndaiguire ndaririo nĩ mũgwa kĩbirũ the chiefs here ũgũtwĩra atĩa mũno ang'ania nĩguo mamenye dimension ya ũgĩ ũrĩa ndegwatĩra nĩ ndaigua ngĩarĩrio nĩ mĩario no ndirona arĩa maranjarĩria yarĩ rĩrĩ nĩ ndarĩkia kũmenya maithe maitũ marĩa marĩ mbĩrĩra marĩa makuĩte ũrĩa maragia ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kanitha nĩgwatĩra direct nĩgwatĩra njĩra ya moja kwa moja ya kwaria na maithe maitũ marĩa marĩ mbĩrĩra ngĩũkĩra mũndũ agĩthiĩ njĩra yake na akĩona matiranjarĩria ngĩingĩra ngari ngĩinũka ndathiĩ Nairobi ndakorire mũthuri wĩtwo Fred Ochienda anjũrire kaugarũrũkĩte ũrĩ mũgarũrũku ngĩmũria ndagarũrũka atĩa akĩnjĩra nĩ ũgarũrũkĩte na nĩ ũrĩnjĩra nĩkĩĩ gĩatũma ũhane ũguo tũgĩtigana nake thirĩ wakwa mũtumia wakwa nĩonetio mbica ĩyo mbere nakwa nĩũnjũkĩte ngaikara barabara-inĩ ya nyũmba rĩrĩa okire anyona ndirimu ĩyo ĩgĩcokera akĩrũgama akĩrigwo atĩrĩrĩ nĩ kũrota ndĩrarota kĩroto kĩrĩa ndĩrarotire kana nĩ hĩndĩ ndĩrarota akĩrũgama arĩ physically chicken ũrĩa njĩraga agĩũka akĩnyona akĩnguhĩrĩria akĩnjĩra kaigwatĩire atĩa nĩ atĩ kũrahanire nĩkĩ nĩũgarũrũkĩte ĩyo nĩ testimony ya my wife nĩũgarũrũkĩte ĩyo rĩu nĩyo ĩgacoka gũtuĩka kĩambĩrĩria gĩa kanitha gũkorwo ũguo akoragwo hana nĩ ndithakaga ũrĩa andũ maiguaga ndaria mũndũ agetwo nĩ kanitha ũraria tũraga inya mũndũ agetwo nake nĩ akũraga ĩyo nĩ hatari mũno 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 ũgĩa ndaheire naguo ndaheirwo nĩ maithe maitũ marĩa marĩ mbĩrĩra ngĩ-understand maũndũ merĩ ngĩ-understand kabara ngĩ-understand thĩinĩ sayansi ya thĩinĩ mũno ya gĩkũyũ na nĩyo gĩkũyũ kabara ĩyo ndĩrĩ mũndũ ũngĩ na nĩyo ndakuotirie ĩyo nĩyo ndakuotirie ngĩra King Charles ngĩmwandĩkĩra marũa gĩkũyũ kabara ndathire Kĩrĩnyaga tondũ ndamenya ũrĩa ndauga no rĩu wĩra wakwa nĩ ũrathũkio Kamau wĩra wakwa nĩ ũrathũkio na ndikwenda ũthũkio nĩ mũndũ niĩ ndĩ mũtirĩrĩri bũrũri niĩ ndirĩ mũteti niĩ ndirĩ pastor niĩ ndirĩ president niĩ ndĩ mũtirĩrĩri bũrũri na ĩrĩa gũtirĩ ĩyo ndigwĩtĩkĩra ĩthũkio tondũ immediately yathũkio rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ rwathũka wĩra nĩ mũgayane mũndũ wĩtwo Mũnyori nĩ akinyĩte handũ nginya agatuĩka nuisance gũthararia wĩra wakwa hetwo nĩ ngomi cia maithe maitũ kanitha thira haha ũguo ũthare rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ ndonire ningĩ mũndũ wĩtwo mũkui wa mondo
Nĩ akwenda kũhana ta akwenda kuuga kĩrĩa ona hakinya handũ akauga nĩ akũhũra kĩgongona gĩa kanitha gĩa kĩmahũri. Na ndiũĩ nĩkĩ kĩagĩrĩire ũkĩahũre. Mũkui wa mondo. Mũndũ wa nyamũ. Nĩ augire rĩu ndatigaria kĩgongona gĩa kanitha ndĩkĩhũre. Ona ndiarire okire ndakirire. Ngĩmenya oya kaniũrũ gaka nĩ gũthaka ũrathaka we. Na ndikĩoragia ũkĩgwa kwa nyũmba yakwa kĩmahũri nyũmba kũrĩa ciana ciakwa ikoragwo na mũtumia wakwa nĩ akũhũra. Na no augire kanitha nĩ aingatirwo nĩ njogu Kĩrĩnyaga, no itimũingataga nĩ kũmũtwara imũtwaraga. Atakũmenya ngoma cia maithe nĩ iramwĩkĩra matũhũhũ tondũ araruta wĩra ũtarĩ wake. Niĩ rĩrĩa ngoragwo hau ngoragwo nyitĩrĩire kĩrĩa niĩ ngoragwo ndirĩrĩire bũrũri na ndiragĩrĩra na hinya wa ngomi. Andũ arĩa makuire nĩo mahete hinya wa gwĩka ũrĩa ndĩreka. Na athuri acio no manyonirie ũrĩa inya ciũragagwo na gĩtũmi na ũrĩa ciũragagwo. Mothe makĩona nĩ tũraga inya Uhuru Park nao makoragĩra inya kĩea-inĩ gĩa gĩbũngũri kĩa Waithĩra. Nacio ngomi cia maithe nacio ikarakara na nĩ ndakaru mũno. Ndamerire na ngĩmoria mũndũ ũragire Kenya tũtũngane kĩrĩa kĩa Waithĩra tũthiĩ niĩ njethe horohio. Tondũ inya icio nĩ icokaga impact yacio nĩ icokaga na thutha ikarĩa mũciĩ na ikarĩa arĩa maraikia inya arĩa moraga inya. Angĩkorwo itiũragĩtwo na mũtaratara. Niĩ ndingĩũrio muoyo wao nĩ Ngai. Ona ngomi ciao itingĩnjũria, ona andũ ao arĩa marĩ mĩciĩ yao matingĩnjũria tondũ mathire gwĩka ũndũ matorĩtie. Ĩyo nĩyo mĩtugo ĩrĩa ĩtũmĩte andũ matũũre moragagwo nĩ Chang'aa. Arugi a njohi akaruga agekĩra njohi thumu andũ nao makanyua. Ũkaigua wakwenda andũ ta igana Kamau. 10. Ũkaigua andũ 10 manyuire Chang'aa manyuire spirit nĩ makuire. Tondũ spirit ĩyo ndĩkũrugĩtwo ũrĩa ĩrugagwo. Inya ici nacio igĩthiĩ kũũragwo itinoragwo ũrĩa ciũragagwo. Tĩgũkena ngũkena inya nĩ cioragirwo batarũmĩrĩire mũtaratara. Nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ andũ aya matingĩ-organize mũndũ wothe woragire Kenya tũtũngane gĩthũngũri kĩa Waithĩra. Njarĩrie ngomi cia maithe maitũ. Nĩ niĩ kanitha ndĩraria. Andũ aya matiarĩ na ũũru. Matikaya kũnyitwo nĩ thaahu. Matikaya kũnyitwo nĩ thaahu nĩ ũndũ wa marakara ma ngomi cia maithe. Twĩkĩona ndĩmakũũre rĩu matingĩtĩkĩra tondũ nĩ mapasta. Arĩa angĩ nĩ kĩ? Nĩ mabicopu. Arĩa angĩ nĩ kĩ? Nĩ athuri a kĩama. Arĩa angĩ nĩ kĩ? Hii nĩ athuri a kĩa maheni. Ĩtwo kĩama kĩrĩho kĩa maheni kĩrĩho. Na aka ũkaimagine mũndũ mũka agĩthiĩ kũũraga Kenya. Ĩyo nĩ science ĩtara-understandĩka. Nĩ modern science no nĩ hĩndĩ ĩrathomwo. Tũrĩa tuonaga bomu ya kĩrĩa, tũrĩa tuonaga bomu iria thiaga ikaumbĩkwo tĩri-inĩ barabara-inĩ. Nĩguo ĩrĩtũrĩka nĩ ũndũ wa impact. Kana nĩ ũndũ wa kũmĩranga ĩkabathũka. Landmine. Na no mũhaka ĩkũringe. Kenya nĩ landmine. Ĩngĩrĩ hinya mũno. No nĩ energy na energy ndũngĩmĩona. Na ti andũ othe maheo kĩrĩra kĩu. O bũrũri nĩ ũrĩ agongoni aguo. Na Gĩkũyũ nĩ athuri 12. Ndaria maũndũ marĩa ndandĩkire. Ithe wa Kamau tu arehire mũtumia kuma kĩrĩa?
kuma Amerika gwakwa aitagwo ari mu Canadian haya mutumia ucio okire nĩ ũndũ wa thuri ya 12 na akĩnjĩta keheri-inĩ akĩnjĩra niĩ ndiũĩ no ngorwo na mũndũ ta ngĩarĩria mũndũ tawe nĩ ũndũ mũnene wa history wekĩka tondũ athuri kũrĩa nĩ moĩ na nĩ marakũgweta na nĩ mandũma na nĩkĩ na kĩo manengerire marĩ na maĩ matahĩtwo Yukon River Mississippi River na mbembe na mũtu tondũ mbembe nĩ magiririo kũingĩra nacio no mokire na mũtu wĩkĩrĩtwo kamondo na kĩngĩ na gatarũrũ na kĩngĩ na arĩ chuka wao ati chuka arĩ chuka ndonire arĩ ho chuka na tũindo tũngĩ twa ornament twa gĩthemba chuka ithe ndwakinengerirwo mũtumia maitũ ũguo na kĩhumbo na nĩ kĩhumbo gĩkuo kĩrĩa kĩa athuri a Red Indian arĩa kũrĩa arĩa a kĩgongona kĩa hopi ithe ndwonire kĩa hopi na kĩrengeri gĩa gĩthũri na kĩrengeri gĩa gĩthũri na ngenengerwo mapu igĩrĩ cia thĩ etagwo mapu igĩrĩ cia thĩ ciathondeketwo na ndoro that is globe igĩrĩ na ngenengerwo triangles ciarĩ hau triangles 13 in recognition ya athuri a Kĩrĩnyaga 12 na nĩ ndĩ wa 10 na gatatũ triangle ciokire 13 hĩndĩ ĩyo ũgĩka ũguo athuri a kĩgongona kĩao marĩ kĩrĩma-inĩ thaa icio marĩ kĩrĩma-inĩ na marĩ kĩrĩma-inĩ nĩ ũtukũ nĩguo hinya wa Kĩrĩnyaga na hinya wa kĩrĩma kĩao ikorwo ikĩmemania Tesla ire gũtiathire gũka mau gwathire ũguo ithe tiguo mawĩra ma roho marutaga wĩra spiritual maithe maitũ arĩa a Gĩkũyũ arĩa makuire nĩ moĩ mũthenya ũcio ũrĩa kũrathiĩ na mbere maithe maitũ marĩa makuire nĩ moĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere ona Red Indians American Native nĩ moĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere boma ya kanitha na andũ acio mahaicaga kĩrĩma magathiĩ igũrũ no kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga nĩ kĩamaremire mahaica kĩroho manyororokaga magacoka o hau thĩ rĩu ndathiĩ gũtara andũ aitũ na Ngai nĩ anginyĩtie hau ũrona mũndũ ũtaramenya kana nĩ kũgũrũka kana nĩ kĩ arĩ na ũhunjia nĩ pastor nĩ ndũĩ rĩu nĩ kũgũrũka oke athũkie wĩra wakwa rĩu andũ acio marĩ na thĩna tondũ makwambĩrĩria gũthiĩ ũmwe tondũ ngome itirĩ tha na mũndũ mũnanu ti wendi wakwa niĩ mũndũ akorwo na thĩna ũrĩgĩthiĩ ũkaigua ng'ania nĩ arathire ng'ania nĩ aheneirio nĩ ngũririkana hĩndĩ rĩrĩa tworagire inya Kenya kĩrĩ kũragwo harĩ maũndũ mekĩkaga na rĩrĩa Kenya kĩoragirwo mũgumo ũkĩgwa ũthĩĩrwo andũ nao makĩona nĩ wega mathiĩ meke igongona rĩa mũgumo na mũgumo ũratwarana na igongona rĩa kũraga inya Uhuru Park Chifu Kanyongo wa Mũkono akĩmera tigai igongona rĩrĩ mũroka gwĩka mũgumo already rĩrĩa athuri moragĩte inya reke athuri mamenye nĩkĩ gwathiĩ tondũ ngomi ciaragia na maũndũ marĩa marekĩka thĩinĩ wa environment mũgumo ũkagwa
no mũhaka mũndũ tani athiĩ menye ũrĩa ngoma irauga na nĩmerirwo na ndiarĩ kũu nĩ Kanyonga wa Mũkono abai mũtiũĩ igongona rĩrĩ mũreka ũthĩrwo rekei athuri arĩa maroragĩra inya mambe matwĩre nĩkĩĩ gĩkĩ kĩrathiĩ haha maugĩra abana moya atĩa makĩgira mbia kũrĩa magĩrire na mbũri igĩthĩnjwo o rĩrĩa mũgumo waragia ũhoro wa inya na hĩndĩ ĩyo Mũamerika arĩ thĩinĩ wa embassy na getia andũ milioni mathiĩ City House nĩguo tũhũrwo na bomu tondũ harĩ na difference nĩ ũndũ wa mineral ĩrĩ Kenya na nĩ ĩrarũĩrwo tũtarĩkĩtie andũ magĩthiĩ nao wajuaji magĩthĩnja mbũri na andũ ciothe saa thita cia ũtukũ chapu ngoma ĩringaga saa thita kamili mũthuri ũcio akĩhenerio arĩa angĩ makĩambire kuuga niĩ ndĩarĩ kũu niĩ maũndũ mamwe mũndũ amenye wakorwo ndũrĩ na license ya rũrĩrĩ ũrĩ mũhĩtũkie nĩ athuri tiga gũthaka na maũndũ mamwe tiga itangĩringa mũndũ no ninge mũndũ no kũringa ti gwakwa kũrĩ arĩa maringaga tondũ rĩu tũrĩ na thĩna mwathiĩ kũragania na nĩ rĩrĩa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tũrĩ harĩa twarĩ 1952 nĩ twathumbũrwo mũno nĩ Wilson Macharia manyitanĩte na gavana Wilson Macharia rĩaga ta mũthamaki tondũ nĩ ũratũmĩrwo nĩ Ngeretha nĩguo ahinyĩrĩrie Kenyatta tondũ nĩaikara mĩaka 15 Rũraya nĩ acoka na mĩario yao 1945 thĩinĩ wa Manchester Conference ya 1945 arĩ chairman na nĩahoretwo mũno no rĩa araria na rĩu nĩoka Kenya gwĩtia wĩyathi na ithaka rĩu no mũhaka gwetha Mũgĩkũyũ ũkuuga ũrĩa Kenyatta aheanaga muma na ũrĩa arĩ mũndũ mũũru na arĩ mũndũ leader Wilson Macharia akiuga ũcio nĩngũhota kĩbarũa ithirie mũthuri ũcio na nĩakinyĩtie 50 years akĩmũtwara mĩaka 7 agĩthiĩ riũa-inĩ akĩrwo nĩweka wega magistrate ũrĩa atuĩrire Kenyatta nake akĩheo mbeca itarĩ ciaheanwo mũndũ ta ũcio akĩrwo nawe gũkũ nĩ ũkũrwo nĩ Gĩkũyũ thiĩ Rhodesia ũkarĩagĩra indo kuo Wilson Macharia ũrĩa Ngeretha nĩamenyire rĩu haha nĩ hagĩa thĩna Wilson Macharia Ngeretha ĩgĩtua Wilson Macharia no mũhaka rĩu anyitwo noho nĩahenirie Ngeretha Wilson Macharia etwarwo njera rĩu ningĩ harĩa tũrĩ na thĩna na wĩra ũcio nĩguo tũreka na athuri a Kĩrĩnyaga harĩa Kenya ĩrĩ today tũrĩ Kĩmani Wa nĩahenirie mũndũ gwĩtwo Ruto ũyũ mũndũ no ciumia igĩrĩ tondũ nake nĩ very ambitious nĩgatuĩka vice joke president nĩkĩo hĩndĩ ciothe akĩria aragia ũhoro wa alliance ti spirit alliance nĩ thukuru rĩu arathũkia thirikari yothe no thĩna harĩa umĩte harĩ Mũngeretha aramwĩrorera ta chessboard mũgĩthaka chess ya Mũgĩkũyũ na Mũkalenjin rĩrĩ ndĩ kũhingia uge wa mũthũngũ ũyũ Mũgĩkũyũ nĩ ngũnina yes I'll do it no wanjĩrire fute Rigathi arĩ deputy president handũ hake ndehe Raila tũrute wĩra na Raila tũkiraci Gĩkũyũ yes Kamau Gĩkũyũ no gĩkiracike aca kĩaremirie mũthũngũ eremirie Nderitu no Magogo na ithe mũthũngũ ndaremirwo nowe na rĩu thĩ ti mũthũngũ ũrauga thogothwo
nani de high priest wa Gikuyu nani ngokira ngaruta wira wa guteithia Mugikuyu as a clear nĩkĩo ndĩrateithia Mũgĩkũyũ tondũ nĩkĩo njigĩtwo hau nĩ spirit ya Mũgĩkũyũ. Mũndũ ũtarĩ matũ aigue ũmũthĩ ahingũre matũ make aigue njigĩtwo hau na ndĩ haha nĩ ũndũ wa spirit ya athuri aitũ arĩa marĩ mbĩrĩra. Mũndũ gwĩtwo Pastor Mũnyori ndituaga nĩ gwĩtua ucio nĩ njũĩ nĩ wĩra ahetwo. Mũkũrũ wa mũndũ nĩ wĩra ahetwo. Andũ othe nĩ wĩra mahetwo maharaganie Gĩkũyũ tondũ nĩ hĩndĩ Gĩkũyũ kĩrakamũrwo. Mũthũngũ aikaraga hanene ekage maũndũ make no nĩ aramenya ũrĩa areka. Niĩ ndirekereirie ũrĩa ndĩreka no nĩ ngũteithwo nĩ ngomi cia maithe maitũ iria itathikirwo mathire makĩũragwo matiacokire mũciĩ na nĩkĩo kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga kĩrĩ hau. Kĩrĩa ngwĩka kũraga inya nĩ cioragirwo na mahĩtia na no ihe andũ thĩna me organize ndĩmakore gĩthũngũri kĩa Waithĩra mũkuu wao na andũ arĩa makuĩte tweherie tũcoke twĩciragie ũhoro wa Mũgĩkũyũ na thayũ wake na gũtherema gwake. Ĩyo nĩyo rũrũ yakwa. Atĩ wĩra ũcio nĩ wekirwo na mahĩtia no gũtirĩ ũndũ ũtarĩ solution. Niĩ nĩ mahĩtĩirie maithe mao marĩa marĩ mbĩrĩra kũhĩtũkĩra kũrĩ niĩ. Ũguo no mwega tũthondeke igongona mũndũ ũyũ nĩ oragire inya gĩthũngũri kĩa Waithĩra tũcoke ũkuo twethe horohiro na njoke ndare andũ aitũ Gĩkũyũ ateti a Gĩkũyũ. Ũguo mũrathiĩ nĩguo gwathire 1952 mũcemanio wa mũico warĩ Nyĩrĩ wa Jomo Kenyatta na mũthũngũ nĩ atuire rĩu Kenyatta no mũhaka oyo na athamio gũkũ tũtirĩ na thayũ. Ũguo mũrore mũno mũndũ ndakakwĩrehera ndirũ atĩ ũrĩ mũteti. Mũrore ndemangano ĩrĩa yagĩire kuma 1952 1953 Gĩkũyũ kĩo kĩene gĩkĩũragana. Gũtirĩ ona ũmũthĩ rĩu nĩ hĩndĩ rũraya marathoma mararibaa kũrĩ rekondi cia mau. Gĩkũyũ nĩ gĩgwĩka ũrĩa gĩekire, nĩ gĩkũraga andũ arĩa marathinga Gĩkũyũ kĩao, arĩa marendia Gĩkũyũ kĩao. Niĩ ndingĩenda hau hakinye tondũ nĩ ngorio mũthenya ũmwe no ateithirie Gĩkũyũ kuga kĩnyitane gĩtige kwendia kĩrĩa kĩngĩ tondũ no kĩũragwo na no kĩhũrwo hiũ no kĩhũrwo rithathi. Niĩ ndĩ mũndũ wa thayũ. Na ũrĩa mũteti twambĩrĩire gwĩciria kuma ũmũthĩ tondũ kũrĩ handũ harĩ kinya ũrĩ mwĩra wa Mũgĩkũyũ arĩaga kaigũ wa nyina ũkahũyũka kĩroko tũgĩcoka ndũramenyeka kũrĩa ũrĩ. Ũkaria rũciũ ndũramenyeka kũrĩa ũrĩ. Ndũkae kũmunywo ta gĩthukĩ. You have to be very careful. Tondũ Mũgĩkũyũ ndaunagwo guoko. Andũ arĩa moragire inya mambĩrĩria front ĩngĩ ya mbara. Mĩhaka ndĩhingũragwo ĩrĩ, ndũngĩrũa na mĩhaka ĩrĩ, mũndũ arũaga na mũhaka ũmwe. Ndũngĩthiĩ kũrũa mĩhaka, mũndũ ndarũaga mĩhaka ĩrĩ. Reke tũikare na mũhaka ũmwe. Mboco mũgatũrana.
bocho mugaturana eno na ndirikania inya rira twathiite kuraga inya nderire andu matatu turugamie matatu thiko ithatu mundu mwa matatu anjirire tutingirugamia uchumi thiko ithatu wa ngari itaguthie ndakora ngari cia mundu ciahurirwo na ndaririo na ndagia hiti ciothe ni kuri mundu tani o bururi na rĩrĩa agakorwo itarĩ ho nĩ hagoka ũngĩ nake agathiĩ na mbere gũteithia rũrĩrĩ na tigiri bũrũri nĩ mũramona thĩinĩ wa Bible rĩu rĩgĩthiĩ ndaria mũndũ ũngĩ akau na mapasta nĩo marathumbũra mũno ũkarigwo rĩu oĩ kĩ nĩ ndonire ndarakarire mũno Kamau hari mundu uri horia witagwo father ni gatanguka edi father no wamona uria deputy wa Munyori ni twathie na ikuru ndetu na ikuru na tiga kumera andu aria ndutaga wira nao ngira mutumia wako na mundu gwitwo Karanja wa Mwaki na Maiko na Dagitari Kagwima na Maina na mwalimu kimera ni tuthie ndimwita na ikuru ni ndiramwenda ngimarugamia aya nio ndutaga wira nao tukainuka ri no horo ucio no adistabire muno andu acio Maiko agĩnjĩra ndigũcoka mũciĩ harĩ wĩra ndĩraruta ngũingĩra Nissan yani ngari yako ndagũka nayo tũcoke mũciĩ tondũ twarĩ na Maiko gũkũ Prince Michael ndwendete na kũrĩ maũndũ twaragia akĩnjĩra ni ndigũcoka mũciĩ reke niĩ nyingĩre matatũ njoke Nairobi nĩ ũtukũ gĩtĩ gĩake ndakũrire ndiũreka mũndũ karĩ ho getagwo nĩ gatanjũma karĩa father ndagakũrire hau thĩinĩ kũrĩa nĩ ndiũrehoke na ngĩigua ndatuĩka disturbed maikĩire gĩtĩ gĩa thutha na my wife mũndũ atwakinya handũ akiuga nĩ akũgũra mbembe tũrĩe kimwe nindi kule adu the makirega bebe dereva na mutumia wako na ni tukirega dereva bebe ciake wani muhurio wakirira ndathi yakirogotaga irio kani ate Kamau ndukirogota nindi rogotire na ndiwe mekirite ki geciria uru tondu methondekete marika kundu tukamucemani-inĩ tukaria nao mucemani wao mathondekaga mundu mutumia ugire gutire mundu ukuria mbembe ciake ngari ino ajirire no wachokirie thayo Haiti ajirire kamithani ni ndachokirie thayo Haiti riu giambiririe kuona uyu mundu ni muguruku uyu ni muguruku wachokirie Haiti dimio hedi ya Baba Doc na Bibi Doc mucheji uniki urangia ha Iwo kiri na mbembe ciake akiriaga tugikinya Chaka arenda riu ningi tume Chaka arenda riu ningi tume Chaka tuthie gwakwa na gituika wa kuregera ngari nindo akigogona ona nindi muru ndikuruka ndi muru ndikinyitwo ni kiria mutwe jigwe none ne gori kuringa kiko mundu ngari yakwa ri na ndafika wakwa ri uni mutumia wakwa uni ndireva githoi nake akiuria ai mundu ahana atia akirudu komero jinku akiru itimiro jingi ukome ndarenda guthie kiko kadingi uri nwe mugogoni wa Gikuyu atumatari na hadafu arenda dimutware nako na ni aregeire ngari na ni aranyonia ndigite kia mbere ari gia thutha ni aranjira no mutumia wakwa ni akadiki ngiye kamitha ngiona uyu mundu ni muguruki kari atia niki giatumire popo wa mugate wira na fadha daigetaga mundu uretwo fadha
Rĩu ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ndĩnaguo Kamau. Nĩ ndaigua nĩ ũcio nĩ mũritũ. No igũrũ rĩu ndĩna thĩna mũnene mũno. Tondũ mũndũ wothe akĩenda kũhenia kĩrĩndĩ arokĩra harĩa ndĩ. Nĩ mokĩte moke gwakwa ngiuga gwakwa ndikwenda andũ. Especially ng'ania na ng'ania ndingĩmenda gwakwa. Rĩu tũrĩ na thĩna tondũ maumĩte thĩinĩ wa Bibilia magoka thĩinĩ wa ũndũire magatuĩka majabasi gatagatĩ. Gũtirĩ mwena marĩ. Rĩu nĩo marakurana makĩrathimanaga magĩtwaraga ndũmĩrĩri no gũtirĩ ndũmĩrĩri. Mũndũ ũcio akwĩra kiugo kĩa bata ũjũrie. Mũndũ ũngĩ analyze ĩrĩa arauga harĩ thĩna ũrĩ na andũ aya. Na mararehe thĩna rĩrĩa tũrĩ na thĩna political tondũ gũtirĩ mũndũ ũrenda Mũgĩkũyũ. Mũngeretha nĩoĩ rĩu nĩ hĩndĩ Mũgĩkũyũ akũgũa. Tondũ atũregendaga naugire ndakohera Mũgĩkũyũ. Ngai witũ no gakuaga. Aca. Nĩ ndũire. Nĩ Ngai ndũire. Na nĩ watũigire kĩrĩma gĩake gĩtheru gĩa Kĩrĩnyaga. Tũkinya hau tũkeha hinya. Ũhoro ũcio ndawaria ndauga atĩrĩ reke andũ arĩa moragire hinya. Twarĩ na mũcemanio mweri 30. Reke andũ arĩa moragire hinya meorganize o harĩa marĩ mathiĩ tũke. Tuĩke mahoya ma Ũgĩkũyũ marĩa tũhoyaga. Andũ acio matikarũmĩrĩrwo nĩ marakara ma ngomi cia maithe. Gũkinya hau Kamau. Thengiũ mũno wega. Ndũĩ no waburugana na kĩũria ciaku. No ndacicokia. Weka wega. Ũrĩa ngũbatiĩ gũcokia. Weka wega tondũ nĩ marahĩtia mũno nĩ kwemekia kĩrĩra. Kĩrĩra ndũngĩamekia kĩrĩra ũtũũre. Kamau. Thai. Thai. Thai Ngai thai.